Ni njui ni nguhuruka na mami unjohore tondu ni njui mami ni uregete na moyo wakwa biu unjohore huruke ni tondu ihinda ni ikinyu riakwa ria kuhuruka na mami Ngai witu akurathime ni wira munene na muritu urutete wa kundungata na ciana ciakwa kuma riria ndarwarire agicoka akinjira mami na Ngai akurathime mami urere ciana icio ni tondu ni ngugutigira na mami ona ndakua ciana ciakwa itikana nengerwo ithe mami ni waigua ona ndakua ciana ciakwa itikana nengerwo ithe agicoka akinjira mami na rucio goka na ndukanage guka na ndukanakuwe kindu ngimwira muthoni ndona fia tondu nona riu ni na hatiri andu hangi ndiraruta uteithio ngimwira ndona fia ni ngoka ahumburirie mirigiti ya thibitari akiruta ciringi 200 akinengera kinjira mami ino tigiti na ndukanage guka mami na ndukanakuwe kindu ngimuria thibitari waruta mbeca ku akinjira mami wauma guku irari ni kuri atumia marokire kunyona na nio marahire mbeca icio tondu nie ndaingagira thaa 7 ndaingagira thaa 10 tondu ndaingira thaa 7 ri ndaingira thaa 10 ri ni ngunyitwo ni jamu na no igwa twana tutu no tunini uguo nie ndamonaga thaa 7 hwaini ndiamonaga akinjira mbeca icio ri wauma guku ira kuri atumia marokire kunyona marahe ciringi 200 mami ugoka ru ino ni tigiti ugoka rucio na ndukanage guka ngimwira ni ngoka na akinjira ndukanakuwe kindu ngimwira ni ngoka nie ngeinuka indo ni ndendeti tondu kawaida ya cancer yaingira mucii ni kunine ninaga uguo tu indo turia ndatigirio twa nyumba ndathire kuhoya ha guikara ndahairwo handu kirathi kuria twana twathomagira tondu ciana cia nyina moyo cia thomagira private riu nyina riria nyina arwarire na agikua rimwe ne cukuru ni anjitire akinjuri riu kiria mami ri riu mamu ri ciana ici uratigeirwo ri nduguci kuhota gucithomithia na gucihegia kuria ngimwira ndingihota akinjira reke ni thomithie ciana nayo maheage kuria riu da gatwo nyumba ku nikuo ndathire ngiaria na mwene cukuru akinjira tukahinga rucio thiugoka ucarie kirathi kiria kingiiganira indo ndacaria kirathi kiria kingiiganira indo kia mabati mari mathiru uguo na ndathie ndaiga indo twotagari watwe nyumba iriria kwaura kwasa kwari mweri wena ndi kwaurire mbura yari nene muno utuko umwe ngikomia ciana nie ngirara nyitite beseni tondu ndakoma ciana ici ni ikwigarura na mai mani mekumaitikira iranyitite beseni ni hakinyire handu nona cukuru no nginya ikuhingurwo niguo ndahairwo ha guikara hantasi akioyo umenye riu ndiri ona ki ugu indo ciothe ni cia gucaririria nginya uniform ni agwetherera nginya mafuku ndiri kindu ona kindi riu uniform iria mwana wengirire cukuru nayo ri ni akuhoywo kahoyo hare riu ni tukuhi na ndie gucoka naki tukuhi tunini na ni kainaga kairitu ni mwana wa kairitu igwa ina kio kira tuni atera miaka igana form 2 na ruto rumwiritu ni abataraga tu maundu twakeri wikaga atia kugiika na kuhoya ngahoyo uyu ngahoyo ria wikatia kana we wajigwira tha wadumira 200 na ndari akimwira riu tugwika atia ki wambe ogire tutigwo na icio ingi tumenye uria tugwikana nacio na ndimahege akuria ngimera matige guka ngimera matige guka tuhoe Ngai wona mukiria makihinga ngoro ndina mbeca ndimatumire tigiti wa guka tuikare nao mieri o iri kamwiria masokete atia macokete cukuru no utwiragia ukamenya kuria kana ni mararia makahuna ku ndaga gutwiria tondu ni ngurwo ni thayo ndaga gutwiria ni ona ndimoragia gukiurwo ni thayo na ndina wako ndikuhota kumateithia ndimoragia tondu hindi ria ya mwisho wiriga ni riria mokire magikwira mayuragiriria na mai iri ndimoragia tondu ngiona makiuga mahuragiriria na mai ri ni maigana ciana icio ihutukagira ni maigana ihutukagira Hey mpendwa ni ndana korona na tafarira thank you ni ndana korona tafarira reke inde mwire wa pendwa no ino yo umuthi ni tafarira ya maithori tondu riri ni ndikuga ni tafarira ya maithori riu
can you imagine we mundu rä mutumia ucio ndarahota guthi nä kä orona rä u gä tä gä atigwo empty gäatigwo å guo nä getha athiä kahora aume anogoke acoke rä u nä getha ahote gå ka tå thiä na mbere tondå ararå gama hä ndä ä yo må rona twathi breki tutirathi breki tondå wa kä ndå kä ngä nä getha må tumia å yå ahote kå rå gama acoke aikare gä tä-inä nä å ndå wa ruo må no atä må tumia å yå ndangä ona mbeca cia gå thi clinic ena arthritis nä å ndå wa ruo må no na nä må ndå werutagä ra wä ra akä hario tu nä tondå wa må rimå wa cancer rä u tå gä thia na mbere nä tå gå thi na tå gå kå he namba yake nä getha at least tå carie å ndå tå ngä ka må no nä tondå wa twana tå u tå rathoma na twana tå u tå raurä rwo må tumia å rathama na twana twake kana kau kamwe karathamania nake tå rä a tå ngä natuo rä twä kå ndå tå ratecekera nä å ndå wakinya hä ndä å koria ko å rä å hoti o nä tå gå cokeria Ngai ngatho nä tondå kwä na må ndå å ratwä rorera na arä å ndå angä ka tå roka mwana nä oka gå gwetha ndio kakujetha oka jetha kinjira cucu ikoguo nijaririe secondary guku ono korwo ni ndi guthie boarding ringi tondu athie kuria ri athiria gito athie akinya 7 ri atwarirwo boarding akihana ni ate guku ndakona mundu wa guthie kumurora ndakona mundu wa kumucerera riu egeririe ekire KCPE ri oire arutire mbeca thimu-ini ya ithe okire no tuko akinjira ndimwethere cukuru guku ngimura ni kuringana na riu station iri ya ndingihota ona ngiendaga ndingihota ningi ndirenda ngucanio yakwa na baba wanyu mwana na acokirie agicoka ona atekwenda ni acokirie agicoka ona atekwenda acoka na atekwenda ri ni athirie na akingira kiria cukuru na kuu no ni arega guthie boarding egwe guthie ndi auge guthie ndi ri ithe tigwo uraheana uhoro wa mwana umwe ndi uyu munene ithe tu ahota kura na tondu ndangihotire gukuwa uyu munini ri ore iki ukagora ni acokirie agicoka angimwira ndirenda kugucania na baba wanyu ningi uria ndiri ndingihota gugutwara boarding ona ngiendaga uguo coka ni gathondorore mwana uyu munini tondu riu wamutigira hindi yo ni mwana wa miaka 13 uguo arerwa thia karore uyu munini me bururi-ini wa ugeni matiri andu moe no akigua ni mwana ni acokire na githia kiingira cukuru aingira cukuru ri ithe ni acokire akirwara na agikua akua ri na ni ndathie na ndauga ndikwo ngue ciana family ikirehe thina family yarehe thina ri na tondu matigukorwo guikara ku ri ithe matiagicoka o kuria mundu aikaraga macoka kuria mundu aikaraga ri ciana ici ni ciatecwo ningi morire mari eri kwanza mahurire thimu akinjira ndimatumire tigiti moke ngimera ni kwa ihinda riri ndiri na mbeca ciana icio ni ciorire mucii makinjira ithuĩ ni twathie ngimore tondu ni mwathie ku kuria mwathie ku majiriria ati o matigũikara mucii ni mathie ni ndacokire ngigia ciana icio kiona mundu kumatumira tigiti magiuka maratumirwo thimu-ini iriku mwana ucio munene ari na thimu magiuka moka ri ni ndathire wabici ya githomo ngiheana thina wakwa ndaheana thina wakwa ri nderirwo thie njarie uniform ngire marua ciana ithie thukuru riu ketiri haha gucaria misariria ya uniform ri ciana ningi ni ndakora ni ndimuthite wabici ya ciana wabici ya ciana tondu ni kwagia ningi ngucanio ya kuria maumite ndakora ndimuthite wabici ya ciana ri ndathitwo ciana itiri rathi cukuru ni ndathire nya wabici ya ciana tugicira kuma kiroko ciro tarathira tondu ciana cirauga cio itiguthie na ni mambiririe kurira gwituika no nginya ciana ithie tondu itikinyetie kwiyamurira ndakorire mahakitwo tondu ni kuhakwo mahakirwo na hatira na thina ciana itinye tinginyo cia aurio mangiyamurira
cira tugicira okire ciana cia ndigire na igithi icoke giuka kuria ndaikaraga kwa mamuri kwanza moka maguru nona ndetwo ofisi ya ciana haria kiria hari hadi muthenya ungi kiria muthenya ungire ningi tugitwo ku ciana ikinjira itiguthi o matiguthi ngirira riu ni ndihota kugigucania na thirikari reke tuthii ciana icio ciathire ikiriraga mathire makiriraga thaisi turaria nao mekitare mweri wena na ni marendaga guka ningi magiria guka tondu maroka ndimaeki ona ngume meguka naki ciana icio cioka manjiririe atiriri ndamekirira irio ndona kiria ndaruga ndona ndamekirira banjiraga ati guku ni kwega ni tukuhuna tutikwamba kunywa mai nigetha tukire irio ikore mai nda nigetha nda ihure ugo guku ni kwega na ngiona ciana icio ni maraiga ona riria twaga gya kuria tondu ni hakinyite handu tukagia na ruga ya atiriri manjiragia cucu leo tunakula matuna inama ngamera wacheni tuiname ipite juu mkatea riu ni hari mahuthagirira ruga iyo tunakula matuna inama no kono na maina mari ciana icio ni ngenu ni akenu ciana cia ndatunyirwo uguo magithii kitare mweri uyu mahingite cukuru marendaga guka ndiamera nie riu mekira thikiriku ndina we grade 8 riu acio grade 8 na form 3 na gaka nako ndinako ke form 2 riu kara wikaraga nako gaka ndinako una ndiakoretwo ngira Ngai ati Ngai witu ko tangindathima ke boarding kau asa ndari boarding ucio na ndagitikira guthii boarding tondu no ndagiharari ndi no nake riria athoma na basari riria ikarete okite ihinda riu ikaraga mucii nginya koneka ndagika ino turaria nawe mwana ucio kiratu kiria arekira kina irima na thi uguo no ekirire thogithi igiri nigetha okorwo ni handu egukinya mai ri thogithi ya mbere gikaihuga na yakeri ihuge nigetha mai mamukinyire maguru ri wakorwo mathano marathi ya guikara kana ya cukuru ekira namba cigana we mwere walile kegura ria kwatuika ni ciana hakuna kitu inaguza moyo kama watoto. Hakuna kitu inaguza moyo kama watoto. Watoto hawana mama, hawana baba. Ketushoke. Turathi na mbere gukwira ati tukiri guku na mware wa ithe witu Hana uria ureiturura turatugire guku ni ugoka kearia tu karia tu Ngai agaguteithia na tukina rugano ruritu we no Ngai akiri oromo gatondu rugano ruothe rwa nahutia ciana citari nyina ciana cia kua nyina cikiona nyina niwe ucio ni akua ciacoka ciathi ciona ithe ni akua no ciana icio no irarera ikiuga ikwenda guikara na cuwe no kanya kau gatiriho ati ona thaa icirera cuwe tutumire fare so tume kitare tuke tukuone tondu we no we thakame ria itu tuwe no cuwe nake ni uria wa kuraranja ndari ona ndururu angematumira cuwe nake ni uria uroria mundu ngiuma na njira amuhe gakuo amuhe kamutu kwaje tajira atiriri Hana na reke gwitio guo riu twana kana gakuita gwatia kau kana kau tugu wita ko cucu wao irimu nguria atiriri ni wajira ati wa mbere wi murwaru arthritis murimu wa heho utetikiriti mundu kuhutia mai mahehu number 2 nduhuraga ndungota kuhura nguo
riu ri na ndungihota kuhurithia tondu ri na mbeca riu wikaga atia kairitu gaka ndina kori ke form 2 ri niko kahuraga riu kahuraga kana gathambia indo ge cukuru kugu karakuhurira aguthambiria indo tondu hutia mai mahehu ndingihutia riu kugu ge cukuru gakorwo akiririkana ndiinuka kuruta wira wa nyumba nikio gatagithi boarding he nikio ndimwiraga wapendwa o guku andu aria manjiraga hihi wetiga twethi ugatware uteithio angako mukanjira njoe mitu iria muheaga ati njoe thabari ndware mitu iyo na guku turukana makanjira andu tarori andu makahurira thimu tarori andu marakua kuna inu andu marakua guku mwiki marakua guku githurai guku turi nikuna tondu ni ndirakuonia na ngagutwara riu mutumio uyu ndaici utangirugama we mwiroreri uge ni ukumuteithia mutumio araikara heho-ini nginyanja ona thaici kuri ari ati wanjira nyumba na ndurihite nyumba ndirihite na ndirihite tangihingwo kana ndutirwo indo nja tondu riu wamenyerire kurutirwo nja kuu matitagia deposit na we tariki iria cibati cia kuriha wacererwo ni kuriha marutaga indo nja kana marihutio ni tha cia Ngai makahinga tariu mweri ucio wathirire ri ndahithirwo ni kiatika kiatika njirire atiri mamu ni gwoko na wike uguo uingire nyumba gwakwa na ndukaine tondu ni njui ni wendete kuina tondu waina ni ukuiguika ni kumenyeka wi guku na nie thie njire wairimu orio kuri uri auge ndui orio kuri uri auge ndui ndwagithitanga mitambo-ini ndui ni mekuona mamenye ndiwekire ndu amenya ndiraria ma iria thiini wa kweri ironeka nginya ni Ngai matu-ini kiateka witu ndegukibutwo bande yatangatho mitambo-ini tutikire kubutwo Ngai ni ekumuiguira tondu no tha ajuirire tondu na ni ugukiriha nyumba ni ukuri nyumba yani no nginya ona radiro ndiamenye nyumba ni ikurihwo na riu ningi ona ndirera Ngai atiriri no njuke cirutwo nja kana hiko mwana ni gukeana ni guthiko ndareja tondu ngugika atia ici toshe kairitu gaka ke form 2 ri eka KCP ri ni ndagire undu ona umwe ingika mwana ucio athii secondary no mutumia uyu twinake ni ukiria kinjuria atiriri mwana ni mubangite ati horo wa mwana ngimwira ndiri undu mbangite tondu ndiri ona 10 nginya gia kuria ndiri kio giki ndiri akinjira ti kumaka mwana ni guthoma ngimwira Ngai ni aringe kiama ni athire agikora MC witu ni MC mwega muno MC wa wodi riku ya City akimwira muthekiria othio we mwana athie nake City nake school secondary na Kenya school ahure thimu agithii kuhura thimu akorire MC ni akuhurite uguo mwana no kiria no woirwo na akioyo umenye riu ndiri ona ki uguo indo ciothe ni cia gucaririria nginya uniform ni agwetherera nginya mafuku ndiri kindu ona kindi riu ri uniform iria mwana wengirire cukuru nayo ri ni akuhoywo kahoyo hare riu ni tukuhi na ndie gucoka naki tukuhi tunini na ni kainaga kairitu ni mwana wa kairitu Ego ina kio kiratu ni githimo atera meka igana form 2 na ruto rumwiritu ni abataraga tu maundu twakeri wikaga atia kugiika kuhoya ngahoya uyu ngahoya uria wikatia kana we wajiguira tha wandumira 200 na ndari akimwira riu tugwika atia ki wambe ugire tutigwo na icio ingi tumenye uria tugwikana nacio riu ndatigira ngikwira atiriri mweri uyu wena na tariki 5 ri kana gaka kanini ni gakoragwo na birthday ngimuhurira kumugicira happy birthday twaragia na mwana ucio akambiriria kurira ona ndiendaga kwaria na thimu nake na thimu nyendaga kwaria no munene twaragia nake akambiriria kurira ura wikitare ona ni magite ni meguka mweri wena na ndiramagiria tondu meguka naki ni ndimatumira tigiti wa guka na wa gucoka ni undu wa cukuru na ndimahe gia kuria ngimera matige guka ngimera matige guka tuhoe Ngai wona mukiria makihinga
ngoro ndina mbeca ndimatumire tigiti wa guka tuikare nao mieri o iri kamwira macokete atia macokete cukuru no utwiragia ukamenya kuraka ni mararia makahuna ku ndaga gutwirie tondu ni ngurwo ni thayo ndaga gutwiria ni ona ndimoragia ngukirwo ni thayo na ndina wako ndikuhota kumateithia ndimoragia tondu hindi ria ya mwisho wiriga ni riria mokire magikwira mayuragiriria na mai iri ndimoragia tondu ngiona makiuga mahuragiriria na mai ri ni maigana ciana icio ihutukagira ni maigana ihutukagira riu ri twahe namba yaku ya thimu tutige gutinda tukirerera guku muno na andu akwa ni 0791 03 23 34 tokera riki 0791 03 23 34 we thank you muno mwirore ni twokire ta Jahu Galaxies nigetha tuheanage kanya ka mundu oro wothe uria wina ibataro ungienda kwiiturura ngoro yaku na tugaga atiriri guku ukaga uri na kiundu kiega urenda kwaria no uke uku appreciate mundu fulani mwana na tugithi kundu tuka surprise andu tukawishira mundu happy birthday tukamukenera tukaigua wega nake ni tondu ringi ni undu ekire ni ukuririkana he mwana wa ndigwa twari nake waturite ateithitio ni bishop fulani akiumoro guku agiuka guku agitwira ndenda mu surprise na mukenie our bishop ni tondu ni aderire na ngaigana uguo njigana na ngona wira kuhitukira uteithio wa bishop mwana wa ndigwa na ona ndo ingi muno aria manoka guku makienda ku appreciate ando yani ni program ni platform ya kwitura ugakorwo wina mundu wendaga kwira sorry no nduhotaga kumwira ni tondu wa kiundu giekekire ugakorwo ringi kuri na kiundu kia happenire kwanyu na ni kuri mundu mwendaga kwira ni twakuoheire ino ni platform njega ya Jahu Galaxies joke gwire mundu wothe uria uheanaga guku kwa Jahu Galaxies ni tukwenda kumenyithia owega ati tuoka ha twaheana toguo hana heana namba yake ya thimu wenda kumuteithia umuteithagiria namba ineyo yake we mwenyewe namba itu tutioyagira mundu o wothe uteithio mundu ateithio ni andu hamwe no guo ona ni gwenda gutangatha undu tutatangathaga haha muno ni undu wa ciuria cia andu ni maugaga atiriri Njeru Thiga ni ambirie platform ni ambirie channel channel ya kwetha mbeca ungienda kumenya kuria ona mbeca cia iria tuonaga kuhitukira wiroreri waku cithiaga ukubatara oroko tuhe namba yaku ya thimu watuhe namba yaku ya thimu uge ni ukwenda kurugamaga ni ukwenda gutuika partner wa kuheanaga indo ciaku tuko add thine wa WhatsApp group ni urionaga ati Jahu Galaxies tutu ni tutupesa turia tuonete ino niyo mitwira tuonete ici ni cio mbeca iria turihitwo ni andu aria mendaga guka guku ici ni tiguka guku kwaria guku tutirihagia woka kwario na tutirihagia mundu ona ukoraga ni ithu turahe mundu ucio woka kwaria guku ni ministry guku woka ni gutungatira Ngai angikono wende guko we partner namba ya thimu ni 0704 774774 0704 774774 wa andu thini wa WhatsApp group no urie kiuria o giothe ginya gia thini ati akiri ungenda kuria no urie ati kiuria tarire gitoragio muno mbeca iria irihagwo ni YouTube mutwaraga ku such a question urie sithi yako ni turonire ni mwaheo mitwire bufa igire cia mutu siku ciuria icio ciuragirio ri platform ineyo ungienda kwa andu thini wa group iyo ni hau namba ya thimu iyo ya wafisi ni Njeru Thiga gucokerie ngatho muno ni unyitaniri na gutwenda angikorwo we nduri na mbia
cia kuheana no ukorwo we ndungihota gutuhe mbeca ndungihota gutuhe mutu ndungihota gutuhe mboco ndungihota gutuhe thabuni ona ringi nduheanaga nguo nduri kindu rutaga no wage indo icio ciothe no ni kuri kindu kimwe ungika gituike kirathimo gushare platform ino kwa wingi otora kwahoteka ituike uteithio kuri andu ushiri uria ituike uteithio kuri andu weka uguo ni ukurathimwo weka uguo ni ukurathimwo rekei tuteithie andu aitu rekei tuhunjie Ngai rekei twende Ngai. Service to humanity is service to God. Na turi hamwe na mwari wa ithe witu Hannah mwathani aromurathima no ugwete ciugo ciaku cia mwisho kuri andu aria marakwirorera. Hamaritwo ni Hannah Wanjiku Njoroge kana cucu wa Wairimu mbere ndacokia ngatho ni gutwirorera ni guthikiriria na guthikiriria kiriro giakwa kana ihoya ria ngoro yakwa. Riu ri tutanathie ri we kana karia muri na koinywe riri murugaga tumitu tatuigana uguo wiki ngima nyona ndingikwira tondu riri muriaga atia riu tondu tukwenda riri wiki no yothe tukurugamirire kamutu na tukurugamirire ni tukoragwo na iria tukuhe kamutu tukuhe karia na kingi tugukuhe na kira kingi tukuona kuria na gathabuni kurathimo ni ithe witu ngonanie kuri andu aya tondu Hannah no arigwo okire menau heana maritwa maku. Maritwa makwa njitagwo Gladys Wanjira no andu manjui nyina Gitonga njikaraga Hunters tuikaraga na Hannah na ni ngoretwo ngimuteithia na nginya ona ni ndire wira ni kuhura nguo riu ndahura nguo ri ni hota kumuteithia na mbeca icio. Uri Hannah ucio mwamenyanire nake atia? Twamenyanire nake ekana ikaraga nako kari 6 na riu mwana ucio ri athomagira Murema akinya guthie cukuru ri nyine ni ndathire ngiaria na MCA Samora akimurihira cukuru akimuingiria Kirisiti amuingiria Kirisiti ri riu kuma hau ri ndimwethagira basari kuri Samora kana wi Karauri no ni makimuheaga mwana ucio ri athomaga ni undu wa MCA na MP Karauri. Wow. Na riu kuma hau ri okorwo ni irio cia kuria ri nie ni thithia ngahura nguo ndahura nguo ri ni ndimenya makuri atia nyumba matura maikatagwo ngahacangithia ni njangithitie Hunters ngamurihira nyumba mundu uramuiguira thari agoka agateithiriria kuri andu angi mateithagiriria no nie ni nguite murigo wake munene muno kuma haria twamenyanire nake tondu ndari mundu wa kumuteithia ona nguo ici arauga ndahotaga kuhura ona niguo ndimwiraga ena mwiri mwega mundu angimurora ndangiona thina wake no ena thina fiu mutumia uyu tondu ena thina tondu ndangihura nguo nginya ciake nginya gia kuria mariaga maria hwaini ringi ona matinda ona ni ngoraga ohete kiburia nda gicuka akanjira nie ni gukua ndirakua ona kuhindi anjiraga nie no nywe ndawa gutigire mwana uyu wa Gitonga ujikaragire nake nie jehere ndigae kuona mathina maya tondu aturaga ingatagwo nyumba na twamenyanire gwitu buroti kuo ndamumenyeire riu kuma hindi iyo ndihotaga kumurekia ni ndimuteithitie no nani ti ati ni mbeca ndinacio ni cia gwetherera nditwi barua turia nyonaga. we wathomire nginya ha? Ni na ndakinyire 8 koguo ukihonora certificate ka 8 wa no ungikiatirwo ni mundu kawira ga gukihata kana ga gukate ndungikiaga kuruta ndigiaga kuruta twana twaku tuigana atia? Ciana kara kanini kari form 2 gaku kara kanini ke form 2 ciana 4 mukiria rathime we mwina Hannah
muroneka mwina kiria mwina riri mwina mathina no mwina riri no turoneka twina thina tondu riu ri watureire mundu akiiganira na riu ri gutinda gwitikanĩtie mĩrigo ri ukurwara uremwo ni guthukumira ciana icio. We muthuri waku ekaga atia? No waguthii Michengo. O Michengo. No ni ukirugamite na hana? Ni rugamite nake ona andu mokaga makanjira wagitonga wi ngoro nene muno tondu ni rugamite na hana ihinda inene na to hana ni nginya andu ni ndogotaga kuria hatasi ngitwaraga thibitari na mbeca ngahothithia hau ngatwara mundu thibitari ngamutiga ngamwira ithe nduri moko-ini mega riu wihe ndagitari ni uguo riu wi haha ti mundu umwe ndogotete ni aingi. Wow. Wapendwa aria maratwirorera watwira witagwo Gladys Wanjira okite guku connection ino yumite kunene muno tondu yumite kuri aria moe mundu gwitwo atia mwandamu witu Ngai Salome aria moe mundu gwitwo Salome niwe connection ginya tugathi kuri sister yake madam maikaraga na Salome murata wake muno. Uyu ni sister ya madam ucio murata wa Salome. Madam ucio niwe watuma tumenya hana na kwoguo ri ni ndeto ino yumite ku ungiririkana no uririkane mundu gwitwo Salome agitwira uria muthuri wake ari muheani uria bari atana riu ri na tugicoka tugiuka tugikwira mundu gwitwo Salome he mundu wiriga oguku online akiuga reke tukwa kire nyumba Salome akiuga kaundu takawuguo Salome akiuga atiriri ni andu hamundeithie ri ukaimuteithie mutumia wi haha na tugithie ngoro ya kuheana riu nake Wanjire haha Wanjira ri ndari onaki na Salome ndigwicirwo na ni acokire ona nginya guteithio ni andu no Wanjira akiri haha nake ndari mbia no ni araheana nikio ngwiraga kuheana gutikoragwo ati ni uria mundu ena indo aca kuheana ni ngoro ya mundu ona thaa ici kwina andu omu muno ona marona mundu ni agire hinya mundu hau piu no matingihota kumuteithia so Ngai akurathime we witikagira kuruta indo ciaku he madamu witagwo Karo Ngai akurathime na ndorothe me page ni itu ya WhatsApp ya kuheana Ngai witu aromurathima muno andu ajahu Galaxies na andu aria angi all the mundu wothe urutaga mutu gake gathabuni tagaka na kamutu tagaka andu taya moka tukamehera na tuguthi nginya kwao mici ukona mundu ucio raikarite ti ati ni mundu wa guka ati nioka mucemanio akoka akauga ona ni ndina thina aya gukonda ina thina na kwoguo ni wega guthiuka chunguza mundu ucio hana atia nigetha ndukai kuheana mutu ucoke ukiendio tondu kwi mitu turaiguire yaraheanwo ugacoke gathie kendio. That is too bad. So ithu turakwira ona wako ni nguo tuhe bosho irio nyumu indo ici mirigiti mikondoro na ugagifuatirira ugakiona ni yagikinya kuri andu aria matari no hoti mundu gwitwo Wanjira tugukunengera indo ici tondu no ni ukuneo kamutu we ni ukuheo kamutu na hau okoro ni ukwenda kamutu kena hau ungenda gukua ni ugukua muku riu ici ukuire hana nyita muthafuni ukuire hana tondu nake hana ndangihota gukua ithi ndu akiona joint cia Kate no hoti kuma umuyo gukuma tene ndi muyo gukuma tene kuma ndamumenyire aikara gwitu akiingatwo no ni ngimurumira nginya kuri athire ni ndamucangithiirie ngithie ngimukomborera na hau kianda nyumba ningi arathie ugu araingatwo akirara wiki ngima heho-ini ugu akirara nja ni uwi ni njui gicangithia ningi ndiramurihira hau riu ari thaa ici riu ningi ona kuu ni kuingatwo araingatwo ni anjira atiriri ui ni ukuhe mutu no na ndahota gukorwo ndikuona gwa guthi kurugira no athie akore kuburi no Ngai ri ndahana mundu tondu no turehire gundu ni tuguka na ni turetikia ndego ari hagati ya nyumba iyo I have 45 45
ni sawa sawa ni tukumenya uhoro ucio zaidi na ni tugwitikia nginya we Ngai ne gukurathima na murathime we na family yaku ni tondu wa kwenda gutuika kirathimo kuri andu ona guku noguo twikaga guku gutiri gitumi kingi haha tucaritie nigetha mundu agoka kurehe thina wake auga uguo ri Ngai agakimurathima. Amen.